Niki Masewadia ena uhoro makiria. Isera ria President William Ruto mwena wa Gicũa-inĩ kaunti-inĩ cia Kwale na Kilifi akiruguria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria nĩ pamwe na thoko. Ateteire thirikari yake akiuga tabarĩra ici nĩ cia ũthii wa na mbere na uguni kuri a Kenya. Tumesema port yetu ya Shimoni, hii port ya Shimoni itakuwa fish port ambaye itatumika kwa mambo ya samaki, kwa mambo ya uvuvi, ndio tuweze kuleta samaki ya kutosha. Kezo hoye! Bidi isera rĩrĩ Ruto nĩ okireire ang'ethanĩri ake akiuga mwaka twerekeire bidi ya kithurano kinene akamarĩkĩria kiroko tene amu matire na kioneki kuri ya Kenya. Sehemu zote za Kenya zishughulikiwe kwa mambo ya maendeleo. Mimi na warai ndugu zangu watu wa Kwale, msikubali tugawanywe tena kwa misingi ya kikabila. Mimi nawaambia ndugu zangu, wale msikwe na wasiwasi na hawa nitawamalizia asubuhi na mapema. Atongoria a Gĩcũa-inĩ makĩiguithia mũingĩ gũgaikiria Ruto kura, maugĩte mekunyitana marie rwario rumwe nĩguo gũteithĩrĩria Ruto kwathana itĩna rĩa kerĩ. Mutasimama imara na mheshimiwa rais wetu William Ruto, kama mbaya, kama noma. Mambo ni nini? Nikushukuru ulipoingia uongozini ukatusaidia sisi kama serikali gatuzi. Hii ardhi yetu ya Lungalunga Ranch ilikuwa iko imebebwa na mabepari kidogo sana. Kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa katika uongozi miaka nenda miaka rudi. Hata hili pia walaliolea gere ndani ya roho yao. Hakuna serikali ambayo imemimina miradi ya maendeleo hapo pwani kushinda serikali ya William Samoei Ruto. Bidi isera rĩu President Ruto nĩ arugũrĩte tabarĩra ya thitima ĩrĩa ĩgũtambio kũrĩ mĩciĩ 15,000 gũkinyeria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Ngeribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Tukihugukira ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ikindĩrĩte atĩ gũtirĩ na mũrimũ wa